Joka ike mucene muingi atia. Niguo. Kĩhiki gĩtia mĩcene. Ona manua. Gĩtia manua. Kĩhiki gĩkĩ nĩ kĩrĩ kinya kĩbeni. Tondu twacira na mũndũ rĩ, andũ mũigucie mũiguane rĩ, nĩ nyũmba ĩmwe rĩ. Ndeto akaruta nja. Na nĩkĩo onaga ndonaga mũthuri. Aya, arĩ personal. Ndũ maya make. Tondu maũndũ gwĩkũgweta mũraciraga inyuĩ rĩrĩ, akamatambũrũkia. Nĩ ahuhire. Nĩkĩo gĩtagwo maũndũ itangĩrwo nĩ kĩĩ. na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ageria kũhoragĩra. No menye nginya mũthikĩria nyara-inĩ. Na mũthikĩria ona niĩ ira ndirarĩ studio kwanja. Ira na ndirarĩ gũkũ. Mũthikĩria araugire kana mũthikĩria araigwo nĩ kĩhenjo. Atĩ hena mũndũ athiaga thibitarĩ agathimwo kiro. Na atiriĩ ho mũndũ arangaga. Ũkerwo rĩngĩ wĩna kiro 100, wĩna kiro 80. Ũcio nĩ Kizija. Kizija nĩ warĩ. Ndĩrĩmĩte Kizija makĩria ũhoro ũcio. Kizija mena Njogu wa Njoroge rĩ. Nĩ marĩtie tondũ nĩ kũratuĩka rĩrĩ nĩ mũndũ kwĩnĩ kumĩte mũrimũ wa korera. Na korera uma rĩu andũ nĩ marenda magathimwo. Niĩ no ndiuga. Na magathima maĩ marĩa maranyua. Kinya kiro. Ehe. Kiri kirathimwo no gũthimwo gĩkĩro thakame ĩkarorwo kana wĩna korera. Ũrarauga atĩrĩ. One atha ici kũhana atĩa? Yes. Mthona mũgeni. Nĩ arutire ndeto cia mũciĩ. Ndeto cia mũciĩ enda kũruta. Tũkĩrĩ na mũgeni. Nĩ aikoya kĩndũ itoĩ. Nĩ gũcukana na mũciĩ. Rĩu kamacini gaka ga gũthima. Rĩu mũgeni arĩkia gũkinya gũtuge atĩrĩrĩ. Mũgeni etagwo Henry Waweru. Gĩtige mũcene. Nĩ mũcene. Ana mũthikĩria hota kũngua na mũndũ. Ningĩ tondũ nĩ araiguire rĩ, atĩ ndatindwo gĩcokera maũndũ. Na rĩngĩ nĩ maũndũ maira, ningĩ nĩ moke ũmũthĩ. Mũthikĩria nĩ akuaga na ũritũ, na nĩ oĩ thiri citũ nake. Mũthikĩria nĩ akũnda gũkuaga na ũritũ. Akũĩ wega mũno. Henry Waweru, karibu sana. Asante sana. Leo wa Wednesday tukaona show itagwo Rũgano Rwakwa. Nĩguo. Nĩ twakena nĩ watũgenera. Mũno. Na watũgenera tondũ onawe wĩna rũgano rwaku. Nĩguo. Ndinakũmenya ũmũthĩ. Ndakumenyire wi Radio Maria. No wĩnĩrĩ. Kũrĩa Mũrang'a. He radio ĩ Mũrang'a county ĩtagwo Radio Maria. Na ngamemenya. Kũu nĩguo ndambĩrĩirie gũceneneka. No kwa mũndũ aranjiguire muoroto akarigwo kĩhiki gĩkiumanĩte na. In 2010. 2010 hĩndĩ ĩyo ndendagia rwĩmbo rũgaga ndũraga ndĩũragia ĩthĩ noyo gathirarĩ yagĩurũkĩte na kanyũrũkĩte rĩu ũgĩkĩndora nĩ ũrona nĩ ndĩ yaku. Harĩ maũndũ macio rĩ 2010 nĩ auga atĩrĩrĩ atũraga eyũragia thĩ no gathira rĩ arĩage ahurũkĩte na ageka atĩa akanyua ahurũkĩte. Ũrarathimwo nĩ ha? Ũrarathimwo nĩ ha? Ciore gũtirĩ kĩndũ tũngĩtiga kũrĩa na kũnyua maũndũ mega mũno. Kũnyua ũhurũkĩte kũrĩa na kũnyua nginya kũrĩa ũrĩa ũhurũkĩte nginya kũnyua ũnyua ũhurũkĩte hatarĩ na ihenya mũno rĩ ndũkage kũrĩa na ndũkage gwĩka na ndũkage kũnyua ciothe nĩ cia bata. Ti kũrĩa ũrũgamĩte kana ũkanyua cai ũteng'erete na gĩkombe na ndwagĩita wothe. Nyua cai waku ikarĩte thĩ. Akorwo nĩ kũnyua ũranyua ikara thĩ ũnyue cai waku kahora ũthiĩ kũrĩa ũrĩa. Okorwo nĩ kũrĩa ũrĩa kahora. Ndenda gũtigĩra Henry Waweru kĩhenjo. Aca nĩ arainũka ndegũtigwo. Henry Waweru twenda rũgano rwaku na nĩ mũthikĩrĩria wa Muoroto FM stand by nĩ arenda kũmenya worĩire kũ ndonekaga ũrĩa wonekaga mũno na kũu thoko-inĩ Mũrang'a taũni. Ona niĩ hĩthagia ndakorete umoja wĩna gakari warĩ nako kĩendia nyĩmbo na ngahĩndĩ ĩyo nĩkuo ngwĩrĩkona na nĩ tene kĩndũ 2013 ndakena tondũ watũgenera. Karibu sana twi live Facebook ni Muoroto FM uguo nĩ kwa mũthikĩria no aguthuke mwena ũcio onere Henry Waweru nĩguo amenye nama nĩ wewe studio na ningĩ akorwo agĩkwĩonera nginya ũkĩheana rũgano rwaku live. Facebook page itũ ĩtagwo Muoroto FM na gũkũ bado no kwa Muoroto FM njĩtagwo wa Karĩnji twĩna kĩhenjo na twĩna Henry Waweru wa Karanja. HSC nĩ kuga atĩa? HSC yugaga Head of State Commendation. Ati president wa bũrũri wa Kenya
our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ onire mũndũ ũyũ nĩ raia no nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa society akaina nyĩmbo njega agatara andũ ĩyo commendation ĩheagwo raia ũrĩa ũrutĩte wĩra wega biũ wa gũteithia society. Very good. Rĩu president agakiuga mũndũ ũyũ nĩ wa bata bũrũri-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ngerenwa na gũtĩagwo agĩkĩheo na nĩ ndĩmwendete mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta, our former president. Ngai akũhe matukũ maingĩ biũ ũkenage hamwe na family yaku. Ngerene ĩyo ndĩheanagwo ivi ndĩheanagwo oro ũguo ona HSC arĩa njũĩ-rĩ akĩrĩ we Njogu wa Njoroge Chiro wa GP akamwagithira no ngĩrora andũ acio ti kũicĩrwo andũ acio nĩ marutĩte wĩra in the society nyĩmbo makaina njega society kũmemerekia Njogu akamemerekia biũ wanja Njogu reke ngwĩre ndĩmwendete mũno tondũ nake nĩ aumĩte haraihu mũno ndamũmenyire agĩtangatha mũbira kameme kayo ka mũingĩ once upon a time he's a hero. Karibu sana. Yes. Hata kumenya Henry Waweru wa Karanja aciarĩirwo kũ? Henry Waweru wa Karanja aciarĩirwo kũrĩa Murang'a County kũrĩa kwa Kang'ata governor Kigumo sub county kwa Munyoro mheshimiwa MP witũ thĩinĩ wa Kigumo ĩtagwo ndũ ward na nĩ Karo MCA itũra rĩtagwo Marumi kũu nĩkuo niĩ ndaciarĩirwo kũu ndaumire ngĩũka Nairobi ndĩkĩtie nginya form 4 na ngĩgĩciarwo nĩ maitũ late mena baba late ngĩrererwo kũu ngĩingĩra thukuru ya primary ya Marumi ngĩthoma nginya class 8 ndarĩkia 8 ngĩthiĩ secondary ĩtagwo Kalega Secondary School nĩ day school ngĩgĩthoma kũu ta mĩaka 2 no akangĩanjĩrĩria gũtũrĩka mũno waganu ũkĩingĩha mũno ũrĩa warĩ principal witũ na rĩu nĩ mũthuri wa bata mũno na niĩ kwanja rĩu ndũragia nginya namba na twaragia mũno nginya na thimũ na message na kĩ etagwo Principal Jangi na nĩ ararũgamaga gĩtĩ gĩa Senator Murang'a arĩ principal wakwa wa Karega Secondary no tondũ ũrĩa ndatũrĩkire twathire handũ tũkĩrema no akĩnyinga ta bonji nderirwo hũrwo mboko 6 kana nyinũke nji ũkiuga atĩa ngĩcagũra kũinũka to ũmang'aa wa imwana wa teenager ngĩcagũra kũinũka ũkĩiguĩra gĩthũrai gĩaku no na my brothers to no makinyendete na no monaga mũndũ ũyũ no ũrimũ enaguo makĩndwara thukuru ĩtagwo Matharaini Secondary School kũu ngĩgĩthoma form 3 form 4 ngĩrĩkia ngĩũka Nairobi o ta ũrĩa andũ aingĩ me icagi oragia akagimara kana akarĩkia thukuru rĩoke Nairobi ngĩũka Nairobi ngĩkĩanjĩrĩria mawĩra ma hũka tũraria mwaka ũrĩkũ ndokire Nairobi 1993 no 94 hau rĩu wakarĩndĩ nĩguo ndeyokĩire Nairobi ta anake arĩa angĩ gwetha ũtũũro ndokire ngĩamba ngĩandĩkwo gũthambagia ngari kũndũ gwetagwo Matharand Motors kũndũ kwendagio ngari na haha Lang'ata ngĩandĩkwo gũthambagia ngari ngĩthambia ngari ũcio ũkĩrema niĩ ndendagwo kũina yũrĩ wa kĩũndũ kĩu ngĩcoka ningĩ ngĩetherwo kawĩra kangĩ ga gũkua thimiti na mbaũ harĩa Gĩthũrai 45 hardware yetagwo Ragi hardware na ngĩkua thimiti na mbaũ no niĩ ndĩrendwo kũina nĩ ndĩratunga nyĩmbo hĩndĩ ĩyo ngĩonaga capital ngĩanjĩrĩria kũgũraga macati Gĩkomba twametaga ma second ũgakĩũrũria makahũrwo bathi ũkorũra namo magũra ciringi 70 ũkendia 150 magana merĩ nginya 100 tũtiatigaga ngĩruta ngo ũcio ningĩ ũkĩrema ngĩthiĩ mĩjengo-inĩ niĩ njakĩte nyũmba Nairobi mũno wĩkanda ya mjengo ĩni wa moko ona ti bundi nĩ ndirikanaga he rwĩmbo nyinaga rũu kauga
Aria marĩ na thĩna baba maririkane. Rwĩmbo rũu ndarũtungire December 25 ngĩcimba mĩtaro ya gwaka nyũmba haha Rwaraka. Nĩ rwĩtagwo ndirikana? Aca, rwĩtagwo arĩa marĩ na thĩna. Na reke ngwĩre handũ ha kũinũka Christmas ndiarĩ niĩ na bĩa, ndathire kwenja mĩtaro ya mũthingi wa gwaka nyũmba haha Rwaraka. Koguo nĩ tumĩte kũraihu na nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ, no Ngai akĩrĩ mwega. O nginya he kanitha ĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩũka Nairobi nĩ honokete, ndĩrathoma kanitha wa my brother wĩ harĩa Kariobangi South. Hĩndĩ ĩyo warĩ Korogoco. Na tondũ wĩ form 2 nĩ waingatwo nĩ ũndũ wa kwaga na kũrema rĩ, ũgũcoka ũhonokeri? Niĩ ndarĩkia form 4 nĩ ndakirire ũguo ngakĩona nĩ ndete mbara. Kaba mwena wa Ngai. Ngĩona haha ndathiĩ mũthiĩre ũyũ ndiĩrĩkia wega. Nake my brother nĩ bishop, etagwo Bishop Simon Irungu Karanja. Na nĩ mũrĩ mwĩta gũkũ ahunjia, nĩ mũhunjia mũtungatĩri mwega na wĩna makanitha maingĩ. Akĩrehe crusade gwitũ Marumi, arehe crusade akĩhunjia, ona nĩ niĩ ndamũkuĩire macini kuma mũciĩ ngamũtwara harĩa ahunjagĩria hetagwo ha Mwai. Crusade ndĩathirire itahonokete. Ndakĩhonoka akĩona ndekũndiga kũu mũciĩ tondũ ndahota kwanjĩrĩria gũkĩnyua karikari na bangi. Akĩngua agĩũka nani na akĩrĩ na kanitha gũkũ Korogoco, tũkĩanjĩrĩria gũkũ Kariobangi Korogoco, kũndũ gwĩtagwo Korogoco. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kũu Akarĩ. Kũigua Korogoco. Kũu gũkoragwo na nyũmba cia ndoro. Gwĩtagwo Coach. Nĩ Coach. Niĩ Coach njikarĩte na korwo kwĩ maica mega, reke ngwĩre tiga no ũkoragwo wĩ igũrũ hanini. Nĩ Korogoco. Maica kũhũtha. Indo raithi. Tondũ wĩna ng'ori wĩna nyanya na gĩtũngũrũ. Na cabaci nyingĩ kũu bara na itheri. Ndũngĩhũta kĩndũ kĩrĩa wĩkaga rĩ, no nginya ũikare ũkĩmenyagĩrĩra mũno tondũ ngeta nĩ tai, no rĩu ngwĩciria nĩ gwagĩcenjia na kũrathwo. Kwanja ningĩ ũngĩikara ta wĩ mũthigari Korogoco, rĩu onawe ũkĩrĩ o hatari-inĩ tondũ no mone ta wĩ mũthigari rĩngĩ, ona no ũigue warathwo tondũ matiendete nginya thigari. Rĩu kwendagwo ũgaikara mũndũ wa kawaida. Na niĩ nĩ kũrĩ andũ bado mandeithĩtie mũno tondũ rĩrĩa ndainire ngĩanjĩrĩria kũrũria nyĩmbo ciakwa. Rĩu ũkũina rĩ kwanza? Nĩ wathiĩ waka mĩako? Rĩu nĩ ndagĩũka mĩako, no ndĩratunga nyĩmbo hĩndĩ ĩyo, no ndikĩrĩ na mbeca cia gũproduce. O kanitha ũcio wa my brother rĩ, he mũthuri wĩtagwo ithe wa Julia, akĩnjũria atĩrĩrĩ, na mũthuri ũcio ageithĩke mũno, rĩu nĩ mũhunjia harĩa Njirũ. Na ona ti my brother wokire na idea, rĩu my brother angĩũka na idea ĩyo rĩngĩ no kuoneke tarĩ mũrũ wa nyina arenda gũteithia. Mũthuri ũcio ona ti my brother, nĩ mũndũ twamenyanĩire kanitha-inĩ. Tondũ ndainagĩra andũ nyĩmbo kũu akĩnjũria ũregaga kũruta nyĩmbo ici nĩkĩ? Tondũ nĩ araigua nĩ njega na nyĩmbo icio cingĩrutwo no igũragwo ngagĩkĩona ũteithio. Ngĩmwĩra nĩ mbeca, anjĩrire banga harambĩ na ngũkorwo ndĩ mũgeni na nĩngũgwethera ageni angĩ. Harambĩ ndamĩbangire harĩa Dunia, hetagwo Dunia harĩa Dandora, he kanitha mũnene hau ũguo, ndiaririkana ũrĩa wĩtagwo. Ngĩkĩbanga ka fundraising hau, ngĩheo ngiri ta 50. Nĩ ciaiganĩte ta ngiri 500 rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca nyingĩ, although studio nayo no twahũthagĩra mbeca nyingĩ, twahũthagĩra ngiri ta 30 tondũ yarĩ live recording na nĩ yarĩ goro. Rĩu nĩ ndakĩrutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, rwĩmbo rwaugaga watonga we wĩnyihie tondũ ũtonga ũcio ti waku, ũhĩga we wĩnyihie tondũ ũgĩ ũcio ti waku, waciarwo wĩ mũthaka wĩnyihie tondũ ti waku, na macio matikarorwo cira-inĩ wa Mwathani. Wow, that was your first song? 1997. Wow, okay. Ndio wakaridi nĩ njũĩ. 97. Wayo kairĩtu kanini. Ndiamenyete rĩrĩ. Ngwaje ciĩ rungu wa mĩrĩo.
Ndiye kaita 7 tondu niguo Eronino yaurire ndoruragia nyimbo na Ndio primary niĩ nani ndoruragia nyimbo na Karendi ngathie ngĩkĩinagira andũ thoko-inĩ ta thoko ya Korogoco nyendetie mũno na Ngai amarathime andũ acio na atũria mekĩte wega ona gũtuĩka nĩ njũĩtie aingĩ magĩtũraga marĩ kuo hĩndĩ ĩyo aingĩ magĩtũraga oko aingĩ nĩ makĩthire maũndũ-inĩ mangĩ no ndĩrenda kuga thoko ya Kariubangi thoko nginya Gĩkomba niĩ ndiũĩ nĩ kũ itarĩ ndoru wa Karendi na nĩ ngenaga mũno thiĩte na bara ũguo tũgacemanagia na andũ makanjĩraga ta rĩu he mwanake twĩrĩga gũcemania na ti mwanake rĩu nĩ mũndũ ũkĩrĩ na maũndũ make mwandĩke atĩ acereirwo agĩcoka thukuru Nyĩrĩ secondary angorete ngĩina stage ya Rũgongo akĩrũgama akĩndorera agĩthikĩrĩria agĩcererwo nĩ thukuru athire kũhũrwo rĩu mawĩra ta mau magagwĩkĩra hinya ũkona nĩma kũrĩ na andũ aingĩ mũno mathikĩrĩirie nyĩmbo ciaku magateithĩka magacienda ta rĩu ona gũkũ nĩ ndona madamu wĩho anjĩra nyĩmbo ciakwa ona araina ta ciothe etagwo Catherine Wambui athomaga mohoro nyĩmbo ciakwa ta kaseti ĩyo ya Wĩnyihie aina hakuhĩ nyĩmbo ta 5 no menye kaseti ĩyo nĩ ya tene mũno aranjĩra akĩinaga arĩ kairĩtu that is true nĩ njiguaga wega ona niĩ rĩu ndĩrakĩrũririkana rũrũ rwa Watonga Wĩnyihie ndarĩka wenge biũ rĩu mawĩra mau nĩ mangenagia mũno na ngakĩona amaregend tondũ mĩaka 25 ngĩinaga na ta rĩu ndĩna rwĩmbo rwerũ rwega mũno na ndanjĩrĩirie kũina 1997 rĩu ũngĩkĩrora nĩwona mĩaka 25 nĩ mĩaka 25 ya kũina na nditigĩte nyĩmbo cihũire mabuku-inĩ njega taki no ngũthiĩ na mbere na kũina so nĩ waina rwĩmbo rwa mbere ndaina rwĩmbo rwa mbere ndakĩrũrũria na marendio ũguo Karendio ngathiĩ ngĩinaga thoko ngĩhota gũcokanĩrĩria tũbeca ngĩgũra ka generator ka amplifier tũ speaker twĩrĩ na ka microphone nĩ niĩ ũcio ndũnyũ ya Mũthithi Mũrang'a taũni Naivasha Girigiri Naikuru Nyahururu Nyĩrĩ nĩ kũita Nyĩrĩ Embu Meru tũgathiĩ tũkaiga tũ speaker tũu tũkarĩha kanjũ kwanja ta Nyahururu kwĩ hĩndĩ ndaheirwo kũinaga free tondũ thigari cia kanjũ ciangorire ngĩciĩra niĩ ndirohora macini either muohore no niĩ ndirohora ta imagine nĩ ũrĩhire kanjũ no ũrerwo ũthiĩ handũ hatarĩ andũ handũ ũtangĩendia mbeca igũgũteithia na wĩna andũ aku a wĩra haha wĩna andũ ta 3 arĩa makũrorete igũrũ nĩwe ũrĩmahe mũcara nĩwe ũrĩmenya kũrĩa marĩkoma na kĩrĩa marĩrĩa ũcoke ũtũmwo mũtitũ ũcoke ũtũmwo handũ na nĩ ũrĩhire magĩciohora makĩndwara kwa mũnene mandwara kwa mũnene aheire wiki ng'ima ũinage kũu na ndikarĩ free wow tondũ nĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ marĩ ena anake 3 haha wĩ mamũrorete nĩ mwanjĩrĩria kũmũgia atĩ ndakainĩre hau mũnene anjĩrire hau makũgiria rĩ wona wiki ĩmwe ina nginya rĩrĩa ũkaigania na ndũkarĩhe rĩu koguo nĩ tũkiumĩte kũnene kuma hau 1998 ngĩina rwĩmbo rugaga nĩ ngiraga ngaita maitho rwarĩ rwa kerĩ volume 2 rĩka mwana kanini niĩ ona nĩ hĩndĩ makaga tondũ ta imagine rwĩmbo ndainire ndĩ wa mĩaka 23 rũu ona ngũciria wow rwĩmbo rwarĩ rwaku rwa kerĩ rũu nĩ volume 2 na kũrũtunga tiga rĩu kũrũhũra ngita kũrũtunga no ko ndarũtungĩte ndĩ na mĩaka 21 wow ta njĩra mwanake wa mĩaka 21 agĩtunga rwĩmbo ta rũu rũrona Ngai ũrĩa mwega akĩrĩ Ngai mũtheri mĩaka 21 nĩ mwana wake wa mĩaka 21 no akorwo ahĩtanĩte meciria akĩrĩ guo kahinda-inĩ gwaka kwanza 21 years ngatunga rwĩmbo ta rũu rũinĩtwo mĩaka 20 na nginya ũmũthĩ ũyũ it is still sweet Ethi ũcio ti Ngai Ngai ũcio agĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo na kwĩnyihĩrio by the way na noguo rũrauga